Kameme TV muthiri wa ruriri na nie ritwa ria kwa Martin wa Janet na mbere ya timu na muini na Martin Janet na he andu na wa nikugo muthenya wa muthi kesha ni nene muno ino muno kana ihenya muno 403 she no de toque tienes drama que me gore han roa pe que harreiria muno nego mwiro Martin ati Kigooco gagia wega na gigatwira thiini wa Biblia ya Luka mugwa na kamuhari ga 11 kiaragia uhoro wa mwana wakwite na ari wa mumwe na nyina ari wa ndigwa mwana wa mumwe ni kuga mbere na thutha yake gutiari na mwana ungi mutumia wa ndigwa ni kuga ndari na muthuri no Kigooco kia Ngai kiugaga Jesu arora mutumia ucio akimuiguira tha na kimwira tiga kurira na Kigooco kia Ngai guthi kurikiriria haria Luka mugwa kamuhari ga 14 kiugaga atiriri nake Jesu agi mkoyo wa umuthi no twende kwira mwiroreri witu na mundu uyu wendete gututhikiriria na wendete kugoca hamwe na iwe ati ni kurari na ni ritho riri igana na kare kuge ayi twendete kuonwo ne maitho na ni tubataga taririe mathina maitu uguo tugekora turi naguo noguo twi naguo Ngai kiugaga kirinde kiu gĩothe kĩoe uguo noguo andu matwikaga
maitu magatutithia kumatwara kaburi na arotuonera Ngai arotuonera biashara citu yona acihe muoyo ringi atucokerie cie muoyo nirio ringi nimekurio kama atiri maundu nimekurio kurabatara o ritho ria Jesu rikuone kwa kwaririe hallelujah na mathe tware mbere ya ine twagucoka ngatho tondu uyu mwathani watuhe nigetha tuke guku gwa Kameme TV tuguciritwa riaku mwathani ni twene naku tukiruta igongona riri mwathani tutongoretio ni Martin na bandi yake na andu aria maratuceta na aria marahura indo na ma producer mothe mwathani ona Ngai igona riria tukuruta tuko wa umuthi ria gukugoca Ngai twaguthaitha ututherie no tumiaraika kumoke maikaranie hamwe na ithui nigetha tukiambiriria uhoro hinya waku Ngai thiini wa ritwa ria Jesu korwo na uturathime mwathani niguo na tikire gukawa mukire igongona riri ria ngoro citu muno gucigucokerere mwathani na kio kirathimo kina ithui we Ngai na hinya na Jesu Kristo mwathani witu amen ndugu kwa Jehova nikuo turabiri niguo kwa Jehova ora twambiriria ihoya no mbere yoguo ri nyambe ndihe thiri wa kambuni nayo itagwo Dhahabu Limited aya makorogo na ithui na ni bata muno thini wa bururi wa Kenya nguri ati Dhahabu Limited mena broti ja muno ku twanyanyukie Dhahabu sky igana 50 by 100 gitumi kina gituma wonjorithani ni tondu kundu gwitwo nyukie ni kundu na familia yaku uhuruke pajeta oho ne hakuhe muno ndagika nini muno kumanyanyukie town kira kigwaga ndege maina oho security ni kwa wingi na ni njega muno Dhahabu Limited maguthondekire kundu kuretwo gated community na barabara ni njega muno na kanitha thoko matuka cukuru oroho ni kundu guthaka muno taito ndi ciiri ndi cia mugunda uyu we nwe metereire we rori ni mbeca cigana ni ngirigana ria na ngirigana ria 70 magakwira ukana icige magakwira urihe itandatu muthenya wa Wednesday ni mathia kuona mugunda uguo we ni magweteire gukunengereria thaa ici na we utwaragwo fare tigiti niyo marugamagirira hamwe kuria muthenya ucio niyo marugamagirira na gikono ugure migunda iri kana itatu magagutiniria ngirigana ria 60 broti cire niwe ciete to 8 phase 2 na riu 8 ya Dhahabu Limited marawi Top Sky Gardens tahura beno ya tono ya metre wana ni na 0717 beno ya vimu ni 0707 177 mahoretha ishina no guthi na begi kwiraga cia Dhahabu Limited andu etikire kuthini wa bururi wa Kenya andu mahetwo ngereno andu hekeku na makoretwo makiendia migunda miega ni beshani muno kode na ciothe magwita wabici ihara Greek Towers haria Ruiru magakwira uka wananene urihage kahora maundu makoro mega tuguthi na beto kirage cia Dhahabu tondu ni njui nio makoro hamwe na tukenagio muno nio na ni tuigua wega mo tondu kambuni ici citangire haha thitima ta ici tingire ho mai ukaigua Martin wacha ni anyotire ngwira timu ino ona magithaka indo ici magiaga guikirio kindu mero rucio ndungiaga na mwaki rucio ndungiona boya no Ngai ni mwega ni tondu kwina andu marugamite na kigoco giki na tukagoca Ngai ni tondu wa uhoro ucio ni ndakwira 100 100 na tigana rimwe peke yake ndina 600 tondu ndirahe andu 6 ciringi 100
na thomenye kesha ya muthenya muthenya nene ndirahe mundu umwe ngiri igana kiria ureka na igana rimwe uratuma kwi paybill number ino ya 403 6363 ndimicokere ringi ni 63 ithatu account name ya gwetia wandike Kameme utume ciringi igana rimwe no utume maita maingĩ ũrĩa ũngĩhota tokorwo we hihi niwe igana rimwe ithaa rĩrĩ ciri handa thaa moja magana matandatũ meha mũhuko nĩgetha tũgoce Ngai wa wiri muno marenda kuigua uhoro wa kugoca naguo kwa Jehova kwi wira-ini maundu mothe ni mekurugama tondu wa Ngai ta mundu gwitwo MC Mike Kitone ajira ngogeithie ni ndageithika muno Gitone ushire utongoragia haraka nwe MC munene muno thiini wa State House ni muthuri twendete muno thengi muno na hamwe na family yake muno tumwendete muno hekaire twake kirete kigoco muno na iga eheririe metha tene na mena wife yake gwitwo Grace na daughter yake gwiciria ni mwana wake etagwo Moses kwao mucii mehereti mothe mewe kati arugamaga atio nduki mwiroreri wa Kameme ukira na iguru twambararie ri tukumia tumunengere irio tumwenegeire boya niwe twetereire
Tigane Mungu, tigane Gaigana Oteka, tigane Gaigana Oteka. Ikiweni sana. Ciao. Garanja. Doris Mike. Shiro. Masali. Yoda. Kohana. Lucas Kuria. Kayo mura. So,
Rivali mwenyewe. Thank you Rivali. Tutukwenda tena my brother. Apostle Caleb. Asante. Manda wa mau. Jenny Maina. Kaile ya kanila wale. Transport. Ay. Asante Bishop Samuel Mora Manchester Kuhana de Mora Manchester Meleke Mami Urai Wami Tolye Asante. Hallelujah. Bodo gokena. Kohana de my brother. Hallelujah. Yaiwa naipasa. Cheza kabisa. Nikoni free. Cheza kabisa. Hallelujah. Twende. Hayo. Mugwamane wa. Akijiranga yenye mwangi wa keyboard. Kiwa mandaso. Tuli. Uri seranga. Twena Johnny Kemani. Muramba. Kainya muravime. Koyo. Story. Kameme. Ay. Hallelujah. Tuti toragi. Hallelujah.
kita no nati ya na remwe giri ne remwe igana dena giri mangana matatu haha ondo igana siri handa haria thaa mugwanja ondo igana icoya tukumi gukiria thini wa thimu na kiria ogwika tatu mashiri kwe paper number ya 403 6363 403 6363 otine muya gwitwandike Kameme utume ciringi igana rimwe
no tume maita maingĩ ũkĩhota tokorwo we thaa ici ithaa rĩrĩa tũrathiĩ na mbere na kũgoca watheru na kũmwambararia tokorwo nĩwe tũrethana nawe gigana rĩmwe tũciringi rĩmwe kwĩ paybill number ya 4036363 wega ya tuthina na rwimbo ndona Grace nake atunekeire kaigire rwimbo niga tuthi hare uguo ndungata ya Ngai eingire thiini wa thimo yaku furo turaire andu ni masa mundu support ya ministry no ha support aikono rete kigoco ukoya thimo yaku niga makuhurira makaiguaga rwimbo rwega na rwimbo ruruma wa Janet ainete ukira rugambini no umwikiti ukikia thimo-ini yaku tibere muno na wini wake ni usupport ukire ogikari ohihinye wikira na ciringi imwe tu thiini wa thimu-ini yaku wone rugambi ruru rukiingira thiini wa thimu-ini yaku teko hinya cokie o haha na rwimbo tu twamukire ndererio maguta mutongorio aima yaku ya hinya *811 *3 1 *3 ata akura wendete mutongoria ima na iguru kwa magakoni kwa andu na broti ni muigana wa 50 hega gituma gitumi kuruku ni tondu no pina mukawa muno wekaina wita Olpajeta ohone ndagika nini muno kuma Nyanyuki town kiwanja kia ndege kia Nyanyuki ikirwo ndege ni hakuhi muno na mugundo na kwina maikinya na thitima na security ni tight na ni kundu na ni kundu kwega muno awareness twitaga wa gatatu ni matwaraga andu na ni ciringi ngiri ya 70 wero ni mbeca cigana ri ni ciringi ngiri igana ria 70 na gakorwo na mbeca cio ciothe magakwira ukana ngiri 50 magakuhe mieri 6 ici ingi makarihe ukarihaga kahora we ukenda wa awareness ri fare ni yao ona gya kuria muthenya ucio ni kiao kono gura to flow kana tutatu ugatinirio ciringi ngiri 10 ukenderio ngiri igana ria 60 icon ukwenda kwararia nao no gatwaro muthenya wa Wednesday ini wa gatatu mahure namba cia thimu 07 mahure 17 haura tha ici aya neo magweterera ni ukiwi Dhahabu Land Limited andu aya mena muthingi wa Kristiano ni andu makoretwo makendia migunda na njira nene muno thiini wa bũrũri wa Kenya na mage muno otugithia na kugoca ndirenda icitigarite ndagika 10 Grace atunegererie rwimbo wega nayo ndungata ya Ngai ni tumaira nyua hare nigetha ndimirie teko ngera paybill number o ciringi igana rimwe ya 4036363 tuma ciringi igana mkwe paybill number no ya 4036363 toko wina wa ciringi ngiri igana rimwe toko wenwe wina wa ciringi ngiri igana rimwe na ndirethana na muhotani ndagika cigana ona tukina rwimbo riu muhotani wa ngiri igana ni ngukorwo
na tokoro hihi niwe taigana rimwe na njira nene uria Ngai angeguteithia utuike muhotani wa ithaa riri. Thank you very much. Kiama gitagwo Heroes of Faith ona aini othe me mitambo-ini matokenelo scheme ngakoro ni mundu tobeni githae andu aingi asante sana na mundu gwitwo Ruben wa Ebeneza wa Muraya ako ndani ya Kigooco na riu tondu umuthi ni kesha ikoragwo inene muno nginya thaa 7 ndikwenda ugwe na ndikwenda ukue ngoro ni tondu horo uria wi haha nene muno na ndikwenda uge Martin wa Janet hihi tunengererie Kigooco tondu muhunjia niwe twetereire na njira nene athi na mbere riu abo tunengererie rwimbo na ni ndikwenda gukuno rwaru mundu witwo Boya tuthie hatiri undu nake muroreri atumire message kwi namba yao 211 oho agitumaga ciringi gara mekwe pepe namba ya 4036363 account wandike Kameme tuthie Good night.
Sano raja jere Dr. BJJ wanaisa. Yes. No osho moto. Isi dena wina dereva na nao na thaisi toiki adwere sirigi giri igana na wina wa bere areto Philip Mwangi ni bere manaba yake ni 0723 gateine huo ikareka na 451 ucio ndego ikirio ciringi ngiri igana rimwe na ndirenda gwethana na mundu gwitwo Joyce